Kaigenere lianja bairi asharu wire ili weyadhi wa furori. Makayagira adhirikari kumataithere lia wetiri ya mutu olireine. Kumana na menyamare kweri ya mana toga na nayo mutu olireine. Kuria age mana kuwa matale na kedo mageta kiao. No kore Captain Josephine Nyagieko wa ukuru wa miaka na rimwe miatu ile itwa ya kurutithia tarada yake bera ni guo emathire ufosho wake wa oro muthenya kuona atumaga indo ngurani iria ni hamwe na ciondo itabaya na mithemba ya furana uduria wa mukeire thutha wa kuona njamba cia weyathi itire na murumbuya kuma ndambiriria gwaikara mucie ndumaga indo cia muthemba uyu njikarite thi tigane rĩu maitho marathiĩ makũrĩte ĩni ndumaga na cindano ici na nyota no ici nacio ndumaga na cruz igũrũ boguo Nyagieko nĩandĩkĩte ibuku rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtheranwo nĩ mũingĩ wa mwena ũcio o mũndũ akĩenda kũgaya ũgĩ ũrĩa ũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩretwo mũtumia ngatha na rĩrĩa rĩrerethera ũrĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ndũmĩrĩri ĩrĩa ndageragia gũtambia-rĩ nĩ ũndũ andũ amwe-rĩ moigaga wĩyathi ti kũrũĩrwo arũĩrĩirwo na wĩyathi nĩ kũrũĩra twarũĩrĩire tũgĩkua na twakuaga tũnyitĩte tĩri na nĩkĩo ndandĩkire ibuku rĩrĩ ona gũtuĩka ndahotete kũrĩrutithia wendi wake mũnene arĩ mũthenya ũmwe magacemania na mũtongoria wa bũrũri amũnengera ibuku rĩrĩ na moko make nĩguo ahote gũtaũkwo wega ũrĩa bũrũri wahotire kwĩruta moko-inĩ ma Nyakerũ no njũria mũthamaki wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ nĩ ũmwe wa ciana cia mau mau atano ima gĩtĩ-inĩ atũrũĩrĩre na arũmbũiye nginya ciana citũ ona arĩa makuire arĩa meho ona arĩa matarĩ ho amarũmbũiye amarũmbũiye na gũtiga aruta ndũmĩrĩri ciana cia mau mau ciandĩkagwo mawĩra nĩ ahoete andũ gwĩtĩkĩra kũmũgũrĩra indo iria atũmaga nĩguo ahote gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ atekũrũthĩrĩria mũndũ o wothe igũrũ amu gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota kwĩrutĩra tondũ na nĩ aremereirwo nĩ gwĩtwaraga na magũrũ make rĩu no njũrie andũ amwe ndi wega tondũ ndiumagaraga ũrĩa ũngĩenda akĩnjĩre ngamũtumĩra akangũrĩra Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.